Tugithina mbere ni ate munini wa mutongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ni okereire atongoria mũng'ethanĩro akiuga marahũra ũteti wa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira. Mĩario ta ĩno nĩ ikĩtio nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa makĩorota Rigathĩ wa Gachagua na kambeini iria aratwarithia na mbere kĩrĩma makiuga nĩ ũgwati mũnene harĩ ũrũmwe wa bũrũri. Rais, mimi naenda Kisii lakini kambeini cia kũgetana icoka no ironeka gũthiĩ na mbere kũnyitamĩra bũrũri-inĩ o mwena wa kĩũteti ũkĩgucĩria Ndarwa na kwĩhũra ndebe na gwĩta arĩa angĩ mĩrura. Ũmũthĩ munini wa President Professor Kithure Kindiki akĩorota atongoria mũng'ethanĩro na makĩria arĩa maroneka gũkorwo marĩ thiomo cia Rigathĩ wa Gachagua makiuga ũteti wao nĩ wa kwamũrania andũ na mĩthingi ya ũkabira hamwe na ya rika. Watu hawawezani na sisi. We will deal with them from the ground, from the air, from the forest, from the desert. They will find us everywhere. Wengine walipatiwa kazi kubwa wakashindwa. Mtu unaanza kuchochea wananchi, sijui nini, sijui watu ya Kirima. Sasa watu yetu wako kila mahali. Watu yetu wako Rift Valley, wako Pwani, Wameru wengi wako Mombasa. Ukichochea ukabila, wale Wameru wako Mombasa, si watapata matatizo na majirani zao huko. Andũ marageria ate kugayania andũ, mageririe ukabila ukirema. Wamejaribu kugawanya watu na ukabila, imewashinda sababu Wakenya wamesema ukabila hauwasaidii. Sasa wanajaribu kuchochea watu na umri na vyeo kwa generations zetu. Tunataka tuwaambie Kenya ni nchi ambayo iko na wazee, iko na vijana, na wasijaribu kutumia vijana wetu sababu wao hawana agenda kutumia vijana kuleta mambo ya vurugu Kenya. Nĩguo itu. Oho Kindiki augĩte thutha wa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra mathogora ma indo na makĩria mũtu nĩ ciagwa na thogora wa mũtu kuma nginya 120. Hatua tumechukua wiki hii. Ngoja baada ya mwezi moja, miezi miwili, unga itarudi 130, 120 ikiteremuka, kuhakikisha ya kwamba imekuja 100 and below, so that the common mwananchi can afford a meal for their family. Mĩario ya Kindiki no tayo speaker wa bunge Moses Wetangula atinda akĩhunjia akĩorota Gachagua na thiriti yake na kĩrĩa oigĩte marahũra ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda. Nĩ morĩtie ang'ethanĩri yao kũgĩa na ũteti wĩna ũgima makiuga rũciũ rwa bũrũri ũyũ rwĩ moko-inĩ ma thayũ na ũrũmwe wa Kenya. Siasa si uadui. Siasa haiendeshwi kwa fitina na matusi. And some of our colleagues, we want to advise them for free. You cannot become the president of Kenya by rotating around one mountain. Just rotating around one mountain, unaamuka Mlima, lunch Mlima, jioni Mlima, unaota Mlima. Kenya will not work like that. Sisi ambao tunatoka Mlima Elgon tutasema nini? Hatutaki vita. In any case hauna capacity ya kupanga vita anyway. Wewe unatisha nani? Unakaa kijiji moja unatishia nani vita? Tunakuambia ushindwe. Wewe ndio mtu ambaye wakati ulikuwa na power ya deputy president au kutafuta nafasi ukuja hapa Bomachoge, au kukuja hata uchangie kanisa moja. Ari mwena wa Meru Kindiki nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra onjoria nini ta Mama Mboga atwarithia bodaboda gatagatĩ ka onjoria nini nĩ mahota kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre. Tugatigana na cia ũteti ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kanjĩte marũa ma ũgũri na wendia wa indo ikuruhanĩtio na nicotine kũrĩa yugĩte arĩa mekũnyitĩkana magĩtwarithia thũgũrĩ ĩno na mbere nĩ megũtacũkĩrio makinya macucu ma kĩwatho. Ministry hamwe na ũguo nĩ ĩrĩkĩtie gũcina makĩria ma tani 5 cia nicotine na ingĩ itakinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩka gũkũ akĩruta mũkana kũrĩ arĩa marendia indo ici. Na oho akiuga Kenya ndĩgũkorwo ĩrĩ kĩara gĩa gũteagwo indo cia kana indo itakinyanĩirie ikĩro. Wambui wa Njũgũna no ũratũithiranĩria ndeto ĩno gĩtao. Marua ma ũgũri, wendia o ũndũ ũmwe na ũgathĩrĩria wa indo ikuruhanĩte na nicotine nĩ marĩkĩtie gũkanjwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ
na arĩa mekuruhanagia na thũgũrĩ ĩno megũbatara gũikia ihoya rĩa kwerũhia marũa macio werũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 21. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, wendia wa indo icio bũrũri-inĩ nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kũhotoma kwa ũgima wa mwĩrĩ wa mbeũ njĩthĩ. You must account for what you bring to our country. You cannot have the luxury to destroy our young people. We, those of us who have been given the responsibility to protect the health of our citizens. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni, ayuthi 650 a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 na 24 arĩa marĩ secondary o ũndũ ũmwe na university marahũthĩra indo cia mbakĩ ciambatĩrĩtio ikĩro makahenio itirĩ na ũgwati, ĩndĩ itirĩ na ngũrani na mbakĩ o ta iria ingĩ. About 12,000 people die every year out of nicotine and tobacco products. And this tobacco can really mess you up, that you cannot deliver in some of your very natural duties that God created you for. And if we go on like this, we are going to destroy all our generations because we cannot reproduce and we can kill the others through health problems. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũramati wa wendia na ũhũthĩri wa mbakĩ Naomi Shaban nĩ acakaĩte kuongerereka kwa ũhũthĩri wa nicotine na mbakĩ kũrĩ ciana nini cia kuma mĩaka 6, akĩorota iganda iria ithondekaga indo cia mbakĩ nĩ gũthondeka indo ici, ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria ciana na mbeũ njĩthĩ, ciana cia mĩaka 10 nginyagia 17 igĩkuruhanio na ũhũthĩri ũyũ na njĩra nene. Some of these products mimic beauty products like lipstick. When you see them, like perfumes, when you see them, you think you can use those products. And the moment you use them, then you get hooked to it. Duale hamwe noguo akinyĩrĩirie ũheani wa marũa ma wendia wa indo irĩ na mbakĩ ũkũrũmĩrĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru, gũkũ akĩanĩrĩra atĩ bũrũri nĩ warĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra indo ta ici itiraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Health security is a national security. This product specifically targets our youth with the toxic chemicals that damage their brains, damage their lungs. Hamwe noguo Duale nĩ atongoririe mĩhang'o ya gũcina tani 5.5 cia indo cia maigĩrĩra iria ciuma hamwe na ndawa cia kũrebia, akiuga bũrũri wa Kenya ndũgũkorwo ũrĩ kĩara gĩa gũteo indo itakinyanĩirie ikĩro iria irahotomia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa andũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kũhũrana na mbakĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thank you Wambui wa Njũgũna nĩ tondũ wa riboti ĩyo na ĩrĩa yagĩtũtirihĩra mohoro maitũ kuma matũra-inĩ matiganĩte. Tũcemanie thaa 3. Thank you mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Kahiga kuma kũrĩa Kamũgũga, ũranjĩra andũ marĩanagĩra thani ĩmwe matiendaga gũkĩrwa, na noguo nĩ ngũgĩũka thaa 3 ngĩtarĩria makĩria ũrĩa ũrakĩnjĩra. Njĩtagwo Maina Kĩhũa mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Maathani Ndwa Mwangi nake Maina nĩ awa tuma na Wangũi wa Wahome metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega nĩ ngũka thaa 3. Kameme TV.